Akenya no marathiĩ na mbere gũtugwo na mĩario mĩtheri nĩ atongoria arĩa mehokeire gũtongoria na gũtorania mbara-inĩ ya ungumania na mwĩhoko wa mũingĩ atĩ mbara ĩno nĩ kũhotanwo ũrathiĩ na mbere kũhorokera o gũkĩire gũtukire. Wakati wageni wa heshima Gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa bajeti ya bũrũri kĩrĩa kĩratĩmĩra ciringi tiririoni 1 kĩũragĩra moko-inĩ ma andũ aungumania na rũhonge rwa magoti rũtiratigithĩrio mbũkĩrĩra cia atĩ nĩruo rũrahĩnga mbara ya ungumania. But also justice, it takes two to tango. When the corrupt are arrested and brought to the courts, make sure that your judges also hear those cases quickly and let them be punished properly. Ile ameletwa kwa kotini sasa hivi mawakili karibu 100 who are there. They all first just bail. Bail is a constitutional right. It must be granted. Ona President Uhuru Kenyatta akoretwo akiuga we nĩekĩte ũrĩa angĩhota ta kũriũkia honge cia kũhũrana na ungumania ta EACC, DCI na rũhonge rwa thitango cia mũingĩ. Now the judiciary should give us convictions as an indication that we are winning this war. No thengia ya kuorotwo, mũtongoria wa rũhonge rwa magoti mũcirithania David Maraga ũrĩa ũkoretwo akĩorota mwena wa thitango akiuga ndũbangaga ũira wega, rĩu arauga ungumania ũtonyete Akenya kinyagia ngoro-inĩ. To say that we are all selfish is, I think, an understatement. Most Kenyans are corrupt, essentially. If corrupt activities give us material or professional advantage, we are happy to look the other way. And once the bail has been granted, that's the end of the matter. The case will be heard next year or the year after. Kumana na mĩario ĩno ya atongoria, hatirĩ nganja bũrũri ũrĩ o haraya gũtorania mbara-inĩ ĩno ya ungumania, na arĩa maungumanĩtie mbeca cia mũingĩ marathiĩ na mbere o gwĩtumberia na thithino ya mũkenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.